Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aefeso, 3, kamũhari ka 2 nginya ga 12. Nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte atĩ Ngai nĩ aheete wĩra ũyũ wa ũndũ wa wega wake ndĩũrute nĩgetha mũgunĩke. Ngai nĩ anguũrĩirie akĩmenyithia hitho ya mũbango wake. Nĩ nyandĩkĩte ũhoro ũcio na njĩra nguhĩ, na mwaũthoma nĩ mũkũmenya ũrĩa ndaguũkĩirũo nĩ hitho ya Kristo. Hitho ĩyo ndĩamenyithanirio kũrĩ andũ a mahinda marĩa mahĩtũku, ta ũrĩa rĩu ĩmenyithanĩtio kũrĩ atũmwo ake atheru na anabii nĩ Roho. Nayo hitho nĩ atĩ, nĩ ũndũ wa Ũhoro-ũrĩa-Mwega, andũ a Ndũrĩrĩ na Ayahudi nĩmakagaya irathimo cia Ngai. Nĩmatuĩkĩte ta ciĩga cia mwĩrĩ ũmwe, na nĩ ũndũ wa gũkorwo me kĩndũ kĩmwe na Kristũ Jesũ, nĩmakagaya ciĩranĩro cia Ngai o ũndũ ũmwe. Ũhoro ũcio mwega nĩguo niĩ ndatuĩkire mũtungatĩri waguo kũringana na kĩheo kĩa mwanya kĩa wega wa Ngai, kĩrĩa ndaheirũo na ũndũ wa hinya wake. O na gũtuĩka nĩ niĩ mũnini mũno gũkĩra andũ othe a Ngai-rĩ, niĩ nĩndaheirũo kĩheo kĩu gĩa kũhunjagĩria andũ a Ndũrĩrĩ ũhoro mwega wa ũtonga wa Kristo ũrĩa ũtarĩ mũthia, na ndũme andũ othe mamenye mũbango wa hitho ĩrĩa ĩtũire ĩhithĩtwo kuuma tene thĩinĩ wa Ngai ũrĩa wombire indo ciothe, nĩ getha rĩu mahinda-inĩ maya na ũndũ wa kanitha, aathani na arĩa marĩ ũhoti kũu igũrũ mamenye mĩthemba yothe ya ũũgĩ wa Ngai. Ngai eekire ũguo kũringana na mũbango wake wa kuuma tene na tene, agĩkĩhũthĩra Kristo Jesu Mwathani witũ, Nĩguo ũndũ ũcio ũhinge, nĩ ũndũ wa gũkorũo twĩ thĩinĩ wa Kristo na tũmwĩtĩkĩtie, nĩ tũgĩte na ũmĩrĩru wa gũthiĩ harĩ Ngai tũtarĩ na guoya. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mũgaatahaga maaĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete, mũgaatahaga maaĩ ithima-inĩ cia ũhonokanio mũkenete. Mwathani nĩwe ũhonokio wakwa, nĩwe ndĩrĩhokaga na ndicoke gwĩtigĩra. Nĩgũkorwo Mwathani nĩwe hinya wakwa, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Tondũ ũcio mũgatahaga maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete. Icokia, Mũgatahaga maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete. Gathai Mwathani na mwanĩrĩre rĩĩtwa rĩake, umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga, mũkĩmeeraga atĩ rĩĩtwa rĩake nĩ itũũgĩrie mũno, mũmũinĩre na mũgambo wa thaburi. Icokia, Mũgaatahaga maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete. Tondũ nĩekĩte maũndũ ma ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe, Inyuĩ mũtũũraga Zayuni, anĩrĩrai na mũgũũthũke mũno, nĩgũkorwo Ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli nĩ mũnene mũno. Icokia, Mũgaatahaga maaĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete. Rwĩmbo rwa Injiri. Ng'ondu ciakwa nĩciiguaga mũgambo wakwa, Na niĩ nĩndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, 12, 39 nginya 48. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, Menyai na ma atĩ, korwo mwene nyũmba nĩ akoragwo oĩ rĩrĩa mũici aroka, ndangĩmũreka abunje nyũmba yake. O na inyuĩ koragwoi mwĩhaarĩirie, nĩ ũndũ Mũrũ wa Mũndũ agooka ithaa rĩrĩa mũtamwĩrĩgĩrĩire. Nake Petero agĩkĩũria Yesu atĩrĩ, Mwathani, ngerekano ĩyo nĩ ithuĩ ithuiki wera kana wera andũ othe? Nake Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Ndungata ĩrĩa njĩhokeku na njũgĩ-rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa mwathi wayo eraga ĩrore ndungata iria ingĩ na ĩcihe irio ciacio mathaa marĩa magĩrĩire. Kũrathimwo nĩ ndungata ĩyo ĩngĩkorererwo nĩ mwathi wayo ĩgĩka ũguo. Ngũmwĩra na ma atĩ, mwathi wayo ehokagĩra ndungata ĩyo indo ciake ciothe. No rĩrĩ, ndungata ĩyo ĩngĩĩra atĩrĩ, Mwathi wakwa nĩ acereirwo nĩ gũka, yambĩrĩrie kũhũra ndungata iria irĩ kũu cia arũme na cia andũ a nja, ĩkĩrĩaga na ĩkĩnyuaga ndibei kinya ĩkarĩo. Mwathi wayo agacoka mũthenya ũrĩa ndungata ĩyo ĩtamwĩrĩgĩrĩire na ithaa rĩrĩa ĩtoĩ, amĩherithie, acoke amĩingate ĩgaikarage hamwe na arĩa matarĩ ehokeku. Ndungata ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mwathi wayo ekwenda ĩke, na ndĩrũmbũyagia gwĩka guo, nĩĩkahũrwo mũno. No rĩrĩ, ndungata ĩrĩa ĩtakoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mwathi wayo ekwenda, na ĩgeka ũndũ wa gũtũma ĩhũrwo, ndĩkahũrwo mũno. Mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo indo nyingĩ nĩagetio indo nyingĩ, nake ũrĩa wĩhokeirwo indo nyingĩ makĩria agetio o nyingĩ makĩria. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mahinda maya tũrĩ, mũndũ wothe wĩna ũmenyo nĩaguũkĩirwo atĩ tũkoragwo tũkuĩte gĩkuũ nguo-inĩ citũ, atĩ no ibucia na ibucũria rĩa ritho gĩkuũ kĩhũre hũdi. No ona kũhana ũguo, gĩkuũ nĩgĩtoretio hinya nĩ muoyo ũrĩa twaheirwo kũgerera ikua na iriũka rĩa Kristo. Na kwa ũguo nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũũra muoyo rĩrĩa Yesu Kristo agacoka rĩa kerĩ kũiyĩra arĩa marĩ ake. Nĩatũririkania atĩ nĩ wega tũikarage twĩharĩirie nĩ ũndũ agacoka ithaa rĩrĩa tũterĩgĩrĩire. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩa twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩtwagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera tũtikaheneke nĩ maũndũ ma gũthira, tondũ mahota gũtũma tũte kĩoneki kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. O mũndũ nĩakĩagĩrĩire nĩ kwĩyũria, korwo waguũrĩrio na ũmenyithio na wĩrwo rĩrĩa Yesu agacoka-rĩ, ũngĩka atĩa? Nĩ makinya marĩkũ ũngĩkinyũkia nĩgetha ũmwamũkĩre, na nĩgetha wĩharĩrie kwamũkĩrwo nĩ Kristo? Nĩkĩ ũngĩongerera kana ũrutarute mũtũũrĩre-inĩ waku? Nĩ ha mĩtugo yaku yogomete ũngĩambia kũmĩrũnga? Hihi wambia gũteng'era kũrĩ arĩa mũhĩtanĩtie ũkĩenda mũrekanĩre? Hihi nĩ kũhũra ũngĩhũra thimũ itarĩ ithabu, kũhũrĩra aciari kana andũ anyu kana arata, andũ arĩa woigire ndũkwenda kĩgio kĩao, ũmahũrĩre thimũ ũkĩmeraga ũrĩa ũmendete? Hihi ũngĩambia gwĩcokanĩrĩria na kũrĩmĩra ndũgũ yaku na Kristo, kũrikĩra mahoya-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai, gwĩtheria na kwĩrira mehia maku mothe? Mũrata wakwa, ũguo ũngĩka-rĩ, ta wĩke ũmũthĩ. Nĩwĩhokeirwo indo nyingĩ makĩria, na nĩũkorio ũrĩa wacirutithirie wĩra. Na o ndagĩka tũhetwo nĩtũmĩhũthĩre twetereire gũcoka kwa Yesu Kristo. Nĩtũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩndĩriragĩria mũno gũgakuona na gũtũũrania nawe. Ndeithia mwĩharĩrie-inĩ wakwa wa gũgacemania nawe, o we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.